Geithika muno muno ni Kameme TV rucini ruru ni thengio muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ twakunyita ũgeni muno thiini wa tabarĩra ya Kiratha. Turenda kuingira thiini wa ndereti itu ya Cararuku gakugeithia muno we wi kuri uguo mwena wa Karati na gicagi gwitu kuri ya Kenya mwena wa Karigo-ini na miene yo yothe. Geithika muno we mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa wendo uria muingi muno mukoragwo mwena guo. Tugeithie ona andu aria marathie na mbere na gupromote local content thiini wa bururi. Tuhaha twina bwana ikonya ni majority leader wa kuria Kiambu nake tuhaha twina muthuri ogwetwo Muthiora wa Mwathi ni turarariria na rucini ruru. Nguririkania atiriri mutongoria wa bururi by the way mweri wa 10 ni augire atiriri thamaki iria cirauma China ona no tuge ina mercury ina kiria ni toxic. Riu muthenya wa ira thamaki ciothe iria irauma kuria kuratwikire ati samples cia thamaki iria cirendio Gikomba iria cirutitwo China ina mercury ina lead ina copper na cuma icio ingĩ ciothe njuru, they are all toxic kuringana na uria ngathĩti irauga. In that way the government is effective. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ri niyo ikoretwo ikinyita itemi ria gucerithiria macira ma ekwirwo a ungumania kuona makoretwo magicerithiria woira uria urabatarania gutuira ekwirwo acio. Mucirithania munene David Maraga no raheanire uhoro uyu na ihinda-ini oro riu akihuthiria ati kuri amwe a acirithania makoretwo na matanya ma gutwarithia macira maya kahora. Kimani wa Ngũnjiri no wina riboti yo kamwira tumiarĩrĩirie. Honge itiganĩte cia thirikari ithiĩte na mbere na kuonania ũhoti wacio harĩ kũhĩtana na ndamathia ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mateta matĩ rũhonge rwa magoti nĩ rũregucia harĩ gũtwarithia na mbere macira ma ekwĩrwo a ungumania. Ica ikuhĩ President Uhuru Kenyatta agĩtetia rũhonge rũrũ. I am calling once again for our judiciary to ensure that its procedures are not used to protect impunity. Rais yako na haki ya kuzungumza maoni yake, lakini ni koti. Hata mimi siwezi kuzungumzia ile koti ambayo inafanya hiyo kesi, ndiye naangalia hiyo. No harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ gũtetera rũhonge rwa magoti na kwanjĩrĩria mũthako wa Njorotano, mũcirithania mũnene David Maraga augĩte atĩ wabici ya thitango cia mũingĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria macira maya. Changamoto ambayo tunapata ni kwamba wakati tunaanza makesi, saa ingine TPP hajapata documents yote. Iko wengine wanataka kudelay cases. That's what the president was talking about. Wala ambao wanataka kudelay, wala ambao wanataka kukuja na mambo mingi ndio waachiliwe. Maraga nĩ ateteire ikinya rĩa acirithania arĩa makoretwo makirekereria ekwĩrwo na bodi, na ona gũkorwo ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa president arĩtie ũhoro wamo, Maraga akinyĩrĩirie watho nĩ nginyagia ũngĩrũmĩrĩrwo. When we witness suspects released on ridiculously low bail terms, interference in legislative processes, and the use of the court process to delay justice. Sheria nasema bail is a constitutional right. But hata kama ni constitutional right, it is not given just freely. Na gũkũ Njorotano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria, ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnson Muthama augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũranyita mbaru bara ya ungumania igana kwa igana. Sasa Mheshimiwa Kenyatta, uhuru ni wako, nafasi unayo, sisi tumejitokeza kukusaidia. Macira matiganĩte megemainie na ungumania honge-inĩ cia thirikari makoretwo magĩthiĩ na mbere gũgĩtanywo atĩ amwe a ekwĩrwo nĩ marĩoya wũigĩrĩrĩki wa mbeca iria ciungumanĩtio kũngĩkinya wũira wa kũigana nĩ ũkũheanwo. Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Mutongoria wa bururi arauga judiciary mekire thogithi maciambatĩrie wega, nayo judiciary rĩu ĩroka ĩrauga ĩtongoretio nĩ president wao ũgwĩtwo David Maraga, magoka marauga otio thĩna nĩ DCI na DPP. Acio nĩ andũ arĩa matararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ũguona atĩa? Nĩ judiciary makomeire wĩra-inĩ wao
kana nä kä noti mena Nurdin Haji namba nä kä bå gå 7 inya kä bå 2 1 2 5 kana 6 kana 7 kana kä bå 7 3 5 7 8 8 7 6 6 no komeire no komete wä ra-inä wake ndamathia ya ungumania rä ĩkaninwo hĩndĩ ĩrĩa andũ magatiga kũgeria gũcindana na itĩ ciao na ũnene wao na moige nĩ makũruta wĩra that day nĩguo gũkanjia tondũ wa rĩrĩ na nĩ ũiguĩte maita maingĩ andũ makenera nĩ igoti nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ma nĩ igoti tondũ rĩu andũ marona nĩ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ backstop cia tondũ acio nĩo me mũico-inĩ wake wa gĩũthi matirĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ na andũ angĩ othe mena mathĩna mao na nĩkĩo rĩguo na mũtongoria wa bũrũri nĩo arera inyuĩ ruta ira wanyu rĩu nake agacoka kuga atĩrĩrĩ tũtirĩ na evidence tũtirĩ na andũ ũkarigwo atĩrĩrĩ kandũ mathire cukuru ihana atĩa tondũ rĩrĩ ndwagĩrĩirwo gweterera mũtongoria wa bũrũri oige atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna maitĩ nĩgetha ũcokie angĩkorwo cira wa NYS ũrĩa andũ manyitirwo mweri wa ĩtano na tũkĩheo ng'ano ũrĩa kwĩna evidence ya kuonania atĩ ona mbeca icio nĩ cionekire ũrĩa ciekire atĩa nĩ tuonetire vouchers ciacenjanirio nĩ twĩrĩtwo koguo rĩu ndangĩikara hau oige atĩ mũtongoria wa cira wa thirikari nĩ ũtamũnete kĩ evidence mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ tugete rĩu ndwakĩthirwo mweri wa ĩtano we mweri wa mũgwanja nĩguo agĩrĩirwo gũka atwĩre atĩrĩrĩ cira ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere tondũ gũtirĩ na evidence ĩto nĩ akĩũĩ tukĩona nĩ akĩũi araria so nĩ nĩ njuga goodwill ĩngĩaga gũtirĩ ndũngĩthiĩ na mbere na rĩu icio nĩ ĩronanirie igoti rĩtirĩ na goodwill at all rĩa kũrũa na ungumania Ligusia ni na uri tofauti na wa mbere na heana uri wakwa nĩ ndĩrahoyaga Sonko atũteithie mũno tondũ niĩ ndĩona na integrity center yenyewe teta na integrity nĩ gũbatara kũhakwo bara ngiugo na kĩoneke nyũmba na integrity onayo na gũtigakĩiywo mbeca ũhoro ũcio witũ nĩ tũkwaka na 135 million nĩngoretwo ngĩaria ũhoro wa judicial system for a very long time tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũmwe wambirie kwaria ũhoro ũcio hingo ya jaji wa rumo bũrũri ũyũ mũno wetagwo Ndunga na niĩ nĩnjũĩ niĩ kũringana tondũ nĩ magoti-inĩ na ndakorwo ngĩruta mawĩra mau mũno nĩnjũĩ atĩ Ndunga is one of the most credible judges in this country but wĩna problem ĩmwe twĩna bũrũri ũyũ the evidence that we take before those judges ũira ũrĩa tũtwaraga wĩira ũtangĩtũtwara kũndũ tondũ tũratuga atĩ mũndũ nĩ abĩvaga opposition nĩ amaheaga orders nĩ ekaga atĩa but ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ andũ acio matetagĩra opposition ao rengo nao rora macira marĩa mangĩ maciraga tiga marĩa megiĩ maũndũ ma siasa nĩ marĩ njĩra ya gũcompile evidence yao na gũtwara cira waterproof watertight igoti-inĩ as opposed to office tũkoragwo nacio gũkũ gwa thirikari marutaga wĩra very short because problem bũrĩkoretwo ĩrĩrĩ tũkoretwo nĩũĩ wĩira nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩrĩra he mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo no ti ũnyite mũndũ ũmwethagĩra wĩira no anyita mũndũ mũmeri tondũ ideally that's what we've been doing atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũiyĩtwo mbeca cigana ũna na gũkũ gũtongoragio nũ ũtongoragio nĩ Ndung'u wa Mburu koguo tũnyite Ndung'u wa Mburu twambe tũmũhingĩre twethage wĩira thĩiniĩ na nĩ tũrerwo atĩ mathaa 24 na 24 hours tũkorwo tũmũtwarĩte igoti-inĩ koguo tũgĩtwara igoti-inĩ na nĩguo tũretha wĩira tũtigũkorwo twĩna we will not be able to establish kĩrĩa twĩtaga rĩrĩ a prima facie case atĩ cira ũrĩa watwara mbere ya jaji ndarona content na weight ĩrĩa ĩ mbere cira ũcio koguo nakĩheana bail araheana bail based on this flimsy evidence areherwo haha no tũnjĩka maũndũ different rĩ atĩrĩrĩ kwanalaizi wĩira wega atĩ haha nĩ haiye nĩ hai mbeca ici irwo hana na hana na hana na hana wĩira ũyũ wothe ũgathiĩ ũkorotereria mwathi for example tũkambĩrĩria na wĩira gũbuild up wĩira haha nĩ haiye milioni 200 ciĩtwo nona rĩu tũkarora atĩrĩrĩ haha haiyĩirwo ici no ũkorwo responsible haha na haha tũkamanyita based on wĩira ũrĩa wĩho no ithuĩ Kenya tũrahiũha kũnyita mũndũ tũkamũhingĩra thĩiniĩ tũmwethagĩra wĩira that is why tũigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ and to me this is the wrong thing hingo icio tũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrahoya igoti rĩrĩ rĩtũhe wiki 2 tũthiĩ na mbere gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere na investigation but ideally you should have investigated fully kamũira mũmunyitĩte tondũ hatiba na agency gũtirĩ mũndũ ũkũragagwo mũ investigate wega na mũgĩe na wĩira mũkĩrehe mũndũ ũyũ mũthenya wa mbere igoti-inĩ you are able to establish what we call a prima facie case nayo nĩyo jaji aroraga akĩheana bail atĩ andũ aya mena cira substantive mekũhota gũsustain nginya ndeka ya mũthia mwathi he handũ wauga hau na ndagĩa na kĩũria wauga atĩrĩrĩ
taru macira maya ri ithuĩ nĩ tũĩ tondũ nĩ twĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa vocha cia cenjirio na ũrĩa tũtiũĩ nĩ twĩrĩtwo ũrĩa vocha cia cenjirio na maũndũ macio mangĩ mothi owe haha rĩ nĩwe ugaga atĩrĩrĩ jaji rĩ cira ũrĩa atuaga rĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo metha-inĩ yake ndangĩthiĩ gũcaria ũndũ na nja koguo ona ithuĩ korwo nĩ twĩrĩtwo maũndũ marĩa twĩrĩtwo onake no korwo nĩ aiguĩte na tondũ nĩ majaji nĩ andũ nĩ makĩroragĩra news no ndangĩtua cira na maũndũ marĩa oĩ egũtua cira na ũndũ ũrĩa wĩ haha karatathi-inĩ kĩrĩa areheirwo ndĩraria specifically cira wa NYS na riboti iria ndĩraria ũhoro wacio rĩ nĩ riboti cia kuma igoti-inĩ ikiripotwo ndiari ũhoro wa matũhũ mangĩ maragio igoti rĩu mweri wa 6 ũndũ ũcio no imerire igoti-inĩ evidence cira ũcio nĩ ũragwetetwo rĩngĩ October nĩguo rĩu kwagũtuĩkaga ũrĩa vocha ciacenjanirio igoti-inĩ evidence ikane tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa igoti-inĩ ningĩ tũkorwo twĩ thĩna-inĩ but ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ igoti nĩ agĩrĩirwo kũria before mũndũ ũngĩ ekĩte atĩa orotete kĩara na the way to do that ti kwaria acio ona riu akĩaria ũguo no arehĩia he's not a political figure ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũheana ũhoro na kũu njĩra-inĩ press conferences-inĩ igoti nĩ rĩũĩ njĩra rĩa gũ-communicate ũhoro ta ũcio ta rĩu igoti no mea nĩ kũrĩ division ya corruption nĩ agĩrĩirwo kwanja kwĩhe period ĩrĩa tũgũthina macira inyuĩ mũtirarehe cira cira guoya mĩeri 3 nigetha in 3 months ũkoiga atĩrĩrĩ cira ndũrĩ na enough evidence ũkaũte cira ndũrĩ na enough evidence ũkaũte rĩu rĩ nĩ ũgĩtũra wetereire evidence yo nawe mĩaka 6 ũcoka blame agwo ta rĩu ũrĩa ũngĩ NYS 1 yoire thikũ cigana mĩaka 2 nginya tũkĩheo ng'ano igoti-inĩ again ũrĩa mũndũ athiaga akaruta milioni kigana milioni 90 na agakuwa na makonia ũgacoka ũgathiĩ vengi Central Bank ĩgatosha vengi iria ciahũthĩkĩte ũhoro ũcio ikama fine mbica ciothe ngaciaria 1.5 million shillings vengi hakuhĩ 6 bũrũri-itũ na machanjwo rĩ kũu nĩ mekĩte atĩ nĩ mehĩtie kũneana mbeca no harĩa igoti-inĩ mũndũ ũrathiĩ rĩ nĩ arekirio kĩndũ kĩngĩ nakĩo ndĩrona kĩũru biũ tũrabatara gwĩka na mũndũ ũguo tondũ ndinaji na kĩrotiri megũbatara maikare thĩ macirie ũhoro ũyũ there's a big disconnect between mũndũ ũrĩa ũra investigate cira na mũndũ ũrĩa ũka prosecute cira atĩ mũndũ ũrĩa ũra prosecute cira wa kuma kwa office of the prosecutor arareherwo evidence mabuku-inĩ na maratathi-inĩ nĩ mũndũ atoĩ it is time tũgĩe na handũ the investigating officer marĩikaraga thĩ na prosecutor maka-analyze cira ũcio me hamwe makarora merits na demerits cia cira ũcio me hamwe tondũ magakorwo marĩ erĩ igoti-inĩ ũyũ nĩ agetwo mũira tondũ ararĩ investigating officer but hakagĩa na rĩrĩ na ũhoro ũcio nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtagwo the spirit of that case tondũ this is a letter marĩ maũndũ mandĩkĩtwo haha but you see when the investigating officer atwara prosecutor through tũgĩthiĩ tũgĩkora he gets into the spirit of that case na makĩgũ prosecute wega mũno by the way we have seen so many cases that prosecutor igoti-inĩ akerwo investigating officer eho aigagĩra kĩndũ mũhũrĩre ti mũndũ ũĩ ona rĩngĩ mariganĩtie nake hau ti mũndũ ũĩ tondũ matirĩ maikara thĩ nake we nĩ document arehagĩrwo kuma Kiambu Road kwa DCI akareherwo akerwo ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa wĩho no matirĩ maikara thĩ akamũra makorani haha wathiria atĩa mũndũ ũyũ nĩ mwamuonia you know there are those things we need to bring these two offices na nĩgetha cigĩe na harmony ya gũgĩkaraga hamwe nĩgetha makahota gũkiriate ona mangĩikara thĩ analyze kĩrĩa nĩ mekuona atĩrĩrĩ haha hena loophole na nĩho maikaraga thĩ tondũ othe marenda prosecute othe me muono ũmwe rĩu kuguo nĩ magũrũ gũkorwo makĩrana atĩrĩ ona kwadvathana haha ũngĩthiĩ wakiri wa mwena ũrĩa ũngĩ no akũrio ũngĩcokio ũũ haha ũngĩũrio you know that is very important that is lacking no niĩ I insist ndirarega atĩ magoti maitũ no marĩ na ndikũ ici na mena mathĩna na kĩ but ũndũ ũhoro ũyũ wa mani atĩ nĩ kũrĩ macira maingĩ mũno makinyaga mbere ya majaji matarĩ na wĩira mũiganu na matekĩtwo thuthuria mũiganu na matarĩ ira ndukĩcĩrĩre mũno na watho koguo rĩu jaji arora akona cira ũyũ tondũ nake nĩ professional na nĩoĩ we agĩtua ũru there is a higher court na igoti rĩrĩ igũrũ rĩngĩthiĩ rĩũrage judgment yake kwĩ thĩinĩ wa watho wende gwĩka atĩa
nä kå rikä ra ararikä ra profession yake koguo no nginya akamenyerera må no. David Maraga arauga atiriri muthenya wa ira akiariririo horo wigie bill na ndirathoma karatathi ka namba 6 thiini wa ngatheti ya People Daily. Maraga arauga atiriri ati ni aretikira he na kundu kumwe bill ikoretwo ciheanitwo na kundu kumwe suspects have not been released. No akauga atiriri, it is not something I can interfere with, that's for the judge or magistrate in charge of the case to determine. Ashoka akauga, however, Maraga said that the judiciary could decline bail in cases where suspects were assumed to have capacity to interfere with investigations and deny the court the required evidence, and similarly those who may run away. So the president has a right to air his opinion. Kiuria giakwa haha ni maita meri. Wa mbere, Uhuru akithie kwaria uhoro wigie judiciary king'ang'a-ini na akiorota judiciary akauga inyue ni mwagiriire pull up your socks, tondu essentially niguo augire. Na Maraga gucokia agoka akauga the president has a right to air opinion yake ri andu acio eri ri ni mareka uria kwagiriire. Aca on hanini to mutongoria wa bururi niwe andu macagurite na niwe mara focus maitho-ini make, na mutongoria wa bururi uria arekaga ri ni kwira andu aria mamucagurite ati haro ndirarwa nayo na ni ngwirite maita maingi nie ni god convince ni akoragwo na bata na kurwa haro yo tita tene gwakorwo na kiundu ona mutongoria taru hindi ya moyo na ngeri horo corruption he didn't mean it at all tondu we nieka corruption throughout ginya akiri maobici ni minyonyo but this guy is serious. Uhuru Muigai ati ni serious riu ri ukaigua hau ndika no athikirio rathoma Maraga ne ara admit ati kwe case bail itari jiganu, which means like on a case ye mweri the president wa bururi ni ari right ya kugoregire na riu we yari king'ang'a-ini nigetha echunguze ti ukero na internet ni makiaritie to ni kugweta akigwetaga to ni agirwo kwaria maundu mothe no riu ugucokia kumuvinga aramuvinga and in the process akadimitaga na akamitaga his opinion ti opinion yake. In fact mutongoria wa bururi akiaria oigire andu a Kenya maroiga which is a fact ona andu hani moigite and I hear what my brother is saying. No tutirariria mashira mothe, turariria mashira ma ungumania tondu ucio niguo murimu uria munene wi Kenya. Maraga oigaga ndangeriria judge na nima ndangimahe instructions at the same time ndungima defend. You can't. Ni agirwo gwika atia aikoiga ndangikorwo gwika undu na ori agirwo kumavinga no ni agirwo gwika is a very simple job ni go create policies mena JSC yoria maundu macio mako handle aikowe mwenye ni aradmit atire mwe ni ona bill ne hagwo yinyinyi ri aragete guikara thina GSC ni kithe manjie kwariririo horo cio ona toma ki advice parliament ni parliament ri ikona specific law ya kugura gukwendu akirio mawatho no mahote ku advice actually no ma draft bill mane bunge ka hitukia bill no ina powers ya othondeka regulations ya exactly regulations within either the guard the na niguo gwicia mutongoria wa buri arendaga arameraga thondekai kiria policy na procedure cia ku ensure mundu anyitwo kwina evidence ya kuga ati ni macho they chokirie vouchers na whatever cia milioni 460 uduke mwetia bail ya 500,000 you are a joker. Handu hangi ni tigagira corruption ingithie ni riri ni handu mundu uria wanyitwo agatikira nima ni anyitwo no aka advance corruption to another level ya kwira andu aria mari investigate atiriri nigetha kuoneke ni mwaruta wira wa nyui inyu twarai cira utari na moko kana maguru twathi ndarekererio haria waga wirai ni ndimurekwa kwanyu nima mundu ya prosecutirwo because you see he maundu meri hatubati kumenya ati thiini wa igoti ututumagirwo ma. In law you don't deal with the truth. In law you deal with facts. Evidence. Facts. Tando thiini wa watho ni kwira gwatiriri ndima mundu uyu ni agutemira gutu no mukiurio ciuria haria no urio kiuria atiriri agutemire gutu kuriku umenye mundu ya maundu meri ungikorwo amwoni arorete na kuria na arorete na guku matuma uti mamwe riu koguo no uge kwa left
kuringana haria woneire uri no gwacoka tondu mundu uria urerwa riagarurukite riu ninje kuona aroro arehwa rorete u wiru ukugete kwa left ithi ti kwa right gutu no waruz ke kesi yakune athiro uguo ketuo thimu dira mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kifungo mugwanja nya kifungo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ketuo thimu itu ya mbere kuma kwi Elda Msanii Kirovi we hello my brother Dongo. Good morning sir. Morning to you near the Kirofi kuma mai yo geitheria tongoria cio muno waitheka Ufia dia kirito no korotire nayo tondu nginya ni njiguire twarithie mandiko-ini ibuku riria Danieli ni mheshimiwa Ikonya na ndaigua horo cio wi mwega muno thank you na mheshimiwa ututaririe ati tondu no arikiriria na statement kega muno ati no akorwo ringi kuri macira maratwarwo igoti-ini matari na uira ri mundu angiguthitanga na ndari na uira muiganu ucoke ndagika ya mwico urekererio hathiaga atia ni tondu wa kihoto kia mundu uyu urathitangitwo na ndarari na mutia kana ringi no acoke cira riko akienda kurihwo ni guthukirio ritwa riake soka wakamuthitana kindu gitagwo malicious prosecution okay joke njugi atiriri ni mariu ni turathie tuka-understand tukona riu ni magoti ni marageria kwiyuriria thumu wa mburu no kiria ni ngienda kuga ni ati ithe tubati kuona makenyitana na honge ici cia Newton Haji nigetha magikinyirira ha kuga ati ni megukorwo makirekereri mundu ri magakorwo maiguithanĩtio othe tondu andu aya othe nĩ ithuĩ mararutĩra wĩra andũ wa mburu na ithuĩ ona rĩngĩ tutikoragwo na kamweke ga kũmenya ũtigani wa rũhonge rũrũ na rũrĩa rũngĩ ithuĩ tũmenyaga okorwo nĩ corruption mbeca cia mũingĩ nĩ ciaiywo na tukenda gukorwo riu ithuĩ tukiona uria riu tukurihirio no riu ithuĩ tungiona ati judiciary iroke kauga o nake Haji na rũhonge rwake makauga ithuĩ no tukorwo tutukanĩirwo twi wananchi koguo no nyendanie kuga ati manyitane maturutire wira nigetha ithuĩ tuone uria megutoria tondu horo ucio niguo ithuĩ turorete iguru ndungu na ndikirie njokeri macambiki ngatho aria twacemanirie nao muthenya wa Saturday ndimere that is the way to go na gikaro kiu kiari kiega muno haria Blue Spring niguo thengio na makinyire hau ndungu wa Elda ni amendete muno asante sana na ithuĩ tukwendete muno Elda Msanii Kirovi ni undu wa thimu yaku gĩa na muthenya mwega wena umithio na ũgethie muno andu a maĩ mahiũ tuwe thimu ĩngĩ Kameme TV hello Orote bro gũtirĩ na ũru na hanini gatheru ũhoro waku Tira ukaina gatheru kuwa kama ya ndoto wa furai asante sana nĩ gũtũhũrĩra thimũ agakena ni kwaranĩria nawe nĩ itheria mwathi hau ndageithĩka agĩkonya kuma manjũ ikarani na mwathi nĩ araihũria nĩ araimba wabe atweto he handu angeragia toima haha tukwambo ngeikia ndera tidira kanjira atiriri yes sir ndo amadhuria matulite Wanjikũ wĩra ungumania oikeri bũrũri no Wanjikũ ũrahinyĩrĩria nĩguo tondũ tarĩu Wanjikũ angĩnyitwo na gacira kanini tũmũ wa mbũrũri atindĩkagwo mũno tondu ndakĩkanyamwe kũhe thirikari no andũ aya me thirikari-inĩ mũndũ ũcio tondũ ena mbia ona anyitwo ndeto ciake ihũragĩrwo igũrũ ũguo igathira rĩu atongoria arĩa mararĩ kuo ndũmũ wa mbũrũ marekĩte maũndũ mena magigiri tondũ ndeto ciao nĩ wĩrĩga gũcigua tondũ mena kanyamu njuge atĩrĩ ungumania ndũrĩ hĩndĩ ũgathira bũrũri no Ngai nowe gũgĩteithia Wanjikũ tondũ Wanjikũ athi gũkĩra akagũthwo mũtwe rĩngĩ mũno ndũmũ wa mbũrũ na cũĩ yanyu nĩ igũrũ mũno na nĩ mwageithio nĩ mama Kamanda arĩa wahaitũrwo burai nĩ twageithĩka mũno endete cũĩ yanyu mũno asante sana thengio mũno ũcio nĩ gatheru kuma kũrĩa Kamae tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello eni ũyũ eni ũcio horo waku we baba we baba kwana atĩa nĩ kwega mũno baba nĩ ndakũigua twĩ haha twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ikonya na mwathi na ngakena mũno na ndereti ngona ĩ njega biũ na reke ngwĩre ũkagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire reke nyambe ngĩithie mheshimiwa mwathi hau thĩiniĩ ndageithĩka na mũthuri mũrata wakwa mheshimiwa gwĩtwo Ikonya hau ũguo we baba we baba nĩ ndakuona na ndakena mũno thengio na nĩ kwaranĩria nawe ndũmũ witũ yes sir ndũreke nyingĩrĩre ndereti ĩno na ndĩrakwĩra ĩhiũhĩtie ngwatĩro kũhiũhĩria bũrũri-inĩ ũyũ witũ gwakuo thĩiniĩ njuge atĩrĩrĩ mbũrũ
hĩndĩ ciothe rĩrĩa andũ a ungumania manyitwo rĩ kaingĩ nĩ tuonaga makĩrekio ona yani nĩ matwaragwo igoti-inĩ na makarekio na mbũndi no itangĩkorwo ngĩhĩtia mbũrũri gatiba nĩ ugĩte atĩ mũndũ no aheo mbũndi na ahote gũcirĩra enja tugacoka tugoka mwena ũngĩ tugakora rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ borithi rĩ watho ugĩte atĩ mũndũ ũcio abatie gũikara mathaa 24 atwarwo akorwo atwarĩtwo igoti-inĩ bũrũri witũ koguo niĩ nĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mbũrũ haha mũndũ rĩrĩa atua kũnyitwo rĩ reke onakorwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũikara borithi rĩongererwo ĩ na nĩgetha mũndũ ũcio akorwo atuĩrĩtio ekĩtwo investigation ĩyo mbũrũ na nĩgetha ona akĩrũgamio harĩa mbaũ-inĩ rĩ ũira mũiganu ũgakorwo wĩho wa kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ona nona na nĩ abatie gũtuĩrwo tondũ andũ aingĩ nĩ maratwarwo rĩmwe magoti-inĩ narua no ũgakora mũndũ ũcio athiĩ arekio tondũ gatiba nĩguo yugĩte akarekio na mbũndi agathiĩ agatharagia cira ũrĩa wĩ nja na tũkamuona gũkũ nja agĩthiũrũrũka mau nĩmo mawoni makwa na show yanyu gũkũ Naivasha rĩ ndĩkĩrĩ kuo mũno ndagĩkena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ ihinda rĩega ona ithuĩ nĩ twakena mũno nĩ thengio mũno ũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio asante sana kuma Naivasha ĩkaiye baba tuwe thimu hatirĩ na thimu ĩngĩ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 kana 5 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 8 thirikari mũtongoria wa bũrũri erire andũ megwĩtwo judiciary ma pull up your socks nigetha wĩra ũyũ wa ũcirithanio ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno mbara-inĩ ĩno ĩgiĩ ungumania no nake mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice David Maraga nĩ augĩte otio thĩna nĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP na mũndũ ũgwĩtwo DCI twambe tweherere icio tuga kũringana na ũrĩa atongoria aya mauga andũ acio rĩ mena fault nĩguo mauga ĩndo ũrĩa ũngĩ wa mabata ũrenda tuge ũguo na ndĩrauga Uhuru na ũrĩa na Maraga ndĩrauga DCI na DPP mena fault acio erĩ mena fault yes mena fault na nĩ wĩra wa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ twacagũrire atũrorere maũndũ nĩ wagĩrĩirwo gũtũheaga riboti ũrĩa arona na menya hamwe nĩ habatie gũka how many acts hĩtũkagio every month tuona president gũcietha gĩcaina watho wathondekwo nĩ mbunge andũ aya mathiaga prosecute andũ arĩa maina watho do they take time gũthomithio watho ũyũ mwerũ wathondekwo nĩ mbunge wathondekwo ũinformetwo nĩkĩ na wacenjia kuma kĩgoka kĩ nĩgetha magĩthiĩ prosecute they have a watertight case tondũ rĩu watho ũkaga mwerũ goka ni Information Act ũyũ akanyita mũndũ na cyber crime akinya igoti-inĩ akora na watho nĩ wacenjirie ona ũraiga no we ndoĩ no wakiri wa the defense lawyer and information ĩrĩkũ rĩu koguo prosecution ĩkoraga ĩkĩte atĩa that is why hardly would you hear atĩ magĩcira macira DCI atĩ nĩ macindie cira mũna matũraga magũthagwo because prosecutors yao matitĩkaga time gũikarania thĩ na investigating officer macoke marore watho nĩ kũrokire watho mwerũ na matitĩkagwo through every time watho mwerũ woka they should be taken through nĩgetha makorwo me abreast with what is happening on daily basis. Haya, hau niho turi. Ndĩrenda tũingĩrĩre ũndũ ũngĩ rĩu na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto na araugire atĩrĩrĩ nĩ arokereire atongoria arĩa makoretwo makĩhĩngĩca arĩmi a mbembe na kũmoria matikae kũhĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ o tiga wa mbembe. Araugire atĩ atongoria ta acio nĩ makoretwo makĩnyita itemi harĩ kũrehe gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo icigo-inĩ iria ikũragia mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Ruto araugire ihinda nĩ ikinyu atongoria gwĩthema kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩmi ona ningĩ kwĩyethera ngumo ya kĩũteti na ndeto ciĩgiĩ mbembe. Ũhoro wĩgiĩ mbembe na ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũkĩonekana tũrahuahuĩte nĩ wambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩngĩ rita rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩendithĩrĩria kũrĩ arĩmi ona kwĩyethera ngumo ya kĩũteti makĩhũthĩra ndeto ĩgiĩ mbembe. Ruto ũrĩa kwaragia arĩ mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciũĩkaine na ũkũria wa mbembe na gĩkĩro kĩnene augĩte no mũhaka arĩmi metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa indo ingĩ arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ magĩa na baita makĩria ona ningĩ gũteithia bũrũri kũgĩa na irio cia kũigana. Lazima tubadilishe mwenendo wetu.
Hatutakuwa tunapigana vita kila mwaka naenda mwaka rudi, mambo ya bei ya mahindi. Lazima tufikirie. Atongoria matiganite kuma gicigo kia Rift Valley makoretwo magiukanira king'ang'a-ini iguru rĩgiĩ ũrĩmi o ũndũ ũmwe na thogora wa mbembe, amwe makiuga muoroto wa arĩa makoretwo makiũria arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi wa indo ingĩ nĩ igeria rĩa kũmeheria thoko-inĩ. Viongozi wengine wanazungumzia vyakula badala, wanatueleza sisi tupanda avocado. You cannot be telling people go grow avocados and yet Kenyans consume a lot of ugali. Where will they get the maize? Mtu akikwambia tegemea kona hii peke yake usifikirie mambo mengine, anakudanganya. Lazima tufikirie vile ya kufanya diversification ndio tuweze kupeleka hiyo mambo yetu mbele. Gutigirira bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana nĩ kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari ya Jubilee. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ merutĩre kũigithia harĩ arĩmi a indo ngũrani, ona ningĩ gũkũrana ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Tutapanga namna gani ndio tuhakikishe kwamba tuko na chakula na tuko na mimea ambayo inatupatia pesa. Atongoria mekumumagaritie makimuhinyirie tekere gutetera murimi munini muno wa mbembe, kuona kwa ihinda iraya akoretwo akihinyĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme. Ihinda-inĩ rĩu hamwe atongoria ya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa nĩ morĩtie arunao gwĩthema kũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga kwagĩra Ruto gĩtĩo. Hawezi ukasema kwamba kwa mkono mmoja kwamba unataka Wakenya waishi kwa amani ili kwa sababu umesalimiana na rais, na kwa mkono mwingine unaanza kutukana naibu ya rais. Gavana wa kaunti ya West Pokot Professor John Lunyangapu, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Haemba, speaker wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka no amwe arĩa mekumagaritie Ruto thĩinĩ wa icera rĩake kaunti-inĩ ĩno ya Trans Nzoia. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa icigo iria ikoragia mbembe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwanjĩrĩria gwĩciria ũndũ ũngĩ wa gũkũria indo ingĩ tiga o mbembe. Mũndũ gwĩtwo Joshua Kutuny anyitĩrĩire akauga matikerwo ũhoro wa gwetha kĩndũ kĩngĩ kĩa mbembe, na William Ruto augĩte no nginya andũ mahũthĩre kongosity yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Namba nĩ tũgũkũhete hau ũguo kĩbũgo mũgwanja inya kĩbũgo kĩbũgo igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja, kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook tũranĩrie rũcinĩ rũrũ. He mahĩtia ma kũ diversify? Gũtirĩ mahĩtia ma kũ diversify, no bro kwĩ mabũrũri Karundo na ĩno ti gũthondeka, is not inventing the wheel. Kwĩ mabũrũri mahotete kwĩhe irio cia kũigana, ta bũrũri tũtirĩ twahota kwĩhe irio cia kũigana. Nĩraigua rĩu nĩrarikana nĩ kũratuĩkĩte mbura ndĩkura wega mwaka ũyũ na kũratuĩka nĩ gũkorwo na shortage ya mbembe, tondũ a staple food nĩ nĩ ngima. Na nĩtũrĩo nĩ mũndũ etagwo Gĩthae, tũrĩe mbĩa tũkĩanjia kũmũthekerera, oiga tũrĩe mbĩa, tũrĩe nyoka, tũrĩe kila kitu kĩrĩa kĩ around, tũkĩmũthekerera mũno. Ya alternative mabũrũri marĩa mahotete gwĩka kwĩhe irio cia kũigana, matiha irio cia kũigana nĩ ng'ano ici atongoria andũ arĩa mara pretend gũtuĩka atongoria, no ndĩmerire gũ pretend tondũ ũcio ti ũtongoria, gũtinda magĩcokanĩria ing'ang'a-inĩ. Nĩ andũ maikaraga thĩ makakorwo na policy ya ũrĩa magwĩka ũhoro wa irio. Twarora India makĩmenya staple food yao nĩkĩ? Nĩ mũcere. Tũgwĩka atĩa? Tũkũ encourage arĩmi, tũmahe subsidies, twĩkĩra everything that we can nĩgetha makũrie mũcere mũiganu wa gwĩka atĩ wa kũfeed andũ othe. Wathiĩ bũrũri ta Brazil na nĩ hotete nĩgĩte Ngai nĩandathimĩte ngakorwo nĩ thiĩte kuo maita maigana ũna. Ndutaga maũndũ maingĩ. Ndaheana advice, ndaheana consultation nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Wathiĩ Brazil, thirikari nĩ ĩgayanĩtie bũrũri ũcio into sections purposely. Makoiga mwena wa south mwena gwĩtagwo Bahia, inyuĩ nĩ mũrĩ andũ a matunda, nĩkuo gũkũragio passion. Nĩo makũragia passion iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ. Gwĩcia 50% of all the passions ikũragio Brazil. Ũgakora nĩkuo kũrahindio maembe, nĩkuo kũrakũrio kĩrĩa kĩngĩ. He mwena ũcetetwo aside ũkũragia only citrus fruits. Ũgĩthiĩ na bara ũgathiĩ kilomita ta 100 na both sides nĩ mĩtĩ ya citrus. Kũu nĩ citrus nĩ nyingĩ tondũ ma export US atĩ mathĩaga ĩgekĩrwo pipeline nĩgetha ĩtwarwo tanka iria-inĩ kilomita 1000. Ugathiĩ kũndũ kũngĩ kwĩna soya beans,
ugathie area ingi ni mwena wa kurera ng'ombe purposely ikagura na riu tariu wona mwena ule wa kuhanda passion ni ciaja kuhurwo ni mirimu muno ri ukarute ugatwara mwena ungi it takes time ta miaka 5 no ni kwani ma shift magatwara passion kiria nyamu icio mwena ucio kugakora maundu maria marenda ri ni maragetirio buru tutangija gwicirio gu tariu arimi acio bebe hena bata muno thikai ecirie muno turari kwa bebe cigana atia ta bururi ini gatuhota kwihe irio cia kuigana ni area riku ingirimwo bebe icio nigetha cigane nigetha macoke mamenya atiriri bebe ici ni affect on the world market taru Tanzania mena excess bebe makunia milioni 6 na bebe icio igwiteka ku Kenya koguo aremia Rift Valley makenega na ati 2300 ni besha ni nyiri maretia 3200 bebe icio ciagwa kugera ruitu na Namanga na kuria kungi Isebania bebe ikoro shiringi ngiri na magana mau na matano ruthe ni biganya gwiciria atiriri tondu bebe cia gukoro gurwo uri neta tungi form niga tukahota gukava arimi aitu ne matigakorwo taru America mekaga atia ngano ingi hamuno ri mamiguraga mathi magaita iria nigetha murimi dakare mone kuri mwaka ucio ungi to mwaka ni plenty ni ria uigua ya miaka 7 ya plenty mwaka uyu no mwaka ucio gitiga ko cie nyingi riu ngimagina moko muthu aje kumera mahande ma avocado na manyamo cio mangi bebe tugacaria kiria rera-ini ndira njitikitie ni maundu maigana ona ati gutiri mundu uhandaga kindu o giothe mundu ahandaga nigetha oganwo kana gutuike ati we muhandi uoma mundu agathaga ukendi we wahandaga ukendia ene dia ri urenjo ri atiriri oha kindu mundu wira uri urutaga nigetha ugakuhe umithio na no nginya ngirora market ya kindu kiria urahanda bro andu aria mendagia nguo ugithie kwendia indo ta t-shirt mweri wa 7 hingo ya heho we ni gukua ngaragu tondu tiguo iguragwo so koguo kindu ta t-shirt yendagio January hingo ra kwenda riwa ninjo githie kwendia urara January ndura expect he mundu gukugurira tondu mweri ucio ni mweri wake wa rugari ndega kuga atia ndo nginya tungimenya atiriri turari horo wa ati thini yatwikire a global village koguo ithu tukorwo tukihura biashara thi nyima tondu ko tukirora mieke ya indo iria ingegurwo thiini wa thi murago muthi uyu kire gira tuma igwo muraga makirite ki ni tondu makorobia mao no kuma maraima every day pick up ciumaga muraga andu acio mbeca inde mathondekete mbeca nyingi muno andu Rift Valley matinjithura maragia horo wa bebe miaka yao yothe na gutiri mundu makorwo na contract na thirikari ati hande bebe ngakugurira na hingo ciothe thogora wa kindu uditamina go market forces the law of demand and supply na gutiri nije mundu ngiwaigire atiriri gutiri watho atiriri ati andu mahuta kana thirikari yago ni kuiga bebe ati ni thirikari iyo tunjikiga kindu kingi tunjikiga mucere ta India ati hingo ngaragu niguo karuto tunjikiga ona gukire kundu kuiga go nginya nyama marithagia ng'ombe nyingi naki ati thirikari iguraga ikaiga nyama ipakitwo kundu cia kuhewa andu kungigana na ngaragu naki ugutiri handu heretwo ati ni bebe igututuria bari diare ne tukio yo ne step food itu so I have no problem no ne twagu no korotire murimi we mwenyewe akeyuria atiriri kana bebe iria ararima iramuteithia kana angihanda kindu kingi alternative ne ko kigie thoko and see problem ira twena ne problem nene muno turagira na mundu ira rahe horo wa andu meitaga Horticultural Association of Kenya something kiru takiwo uguo andu ra maheanaga license ya ku export tukedi horo wa guthondeka mieke ya mawira yakwa na kere nini we should expose them to the entire world ati mwana kere kuhota gukuria indo age he mabũrũri na mwathino wa kwĩrĩa ũndũ ati mundu athondekaga indo cia kinya cia ku export na cina quality area you get exporters license at indo cia gwagetha wathie airport you get an exporters license no gatuma indo ciaku no guku mawatho maria maigĩtwo ma ku export indo mundu munini ona njikatia ndangimamite ndungihota actually ni kwirwo tigana biashara no ndwakuhiriria ni riene so we need to encourage anakere nini mekota gwikatiriri nio mangihota ku encourage arimi kuria turimirei kindu ta strawberry nini ngugura ni jwe kwa gwikatia kwa gutwara we are making it impossible yet waji na kuria nja wa travel jai urakora a market open market murerio meha makorofia cia strawberries meha makunu meha ke market ekuonene muno na tutirahota kumit supply tutirahota kuma supply so we need to rethink so digitora to handaganie bebe oro miaka yothe we need to rethink we need to kuyoria atiriri haya ejike katiriri ndina ekaigana rimwe haya let me do 50 mwaka uyu bebe let me reduce by half nithue noy ndeke hande kindu kingi kiria kora tigana kira alafu riu twatiga kuhanda bebe ici kana andu ma diversify ri tondu already urihe tukoragwo tuhana ni atiriri tuthiaga ku import bebe tondu tugaga iria turakuria ti enough
twanjiriria ku diversify ikonyari uguo ni kuga atia tu importage bebe in its entirety tutigane na biashara ya bebe tu importage. Very good question. Ndagura example ndagura 3. You need to cut down on Korea urahanda bebe. For example ndagura 3. Niguo tuiga ikonya already ri uria tugaga ri tutira produce bebe enough cia kana ikoragwo i siasa tukoragwo tukigura isi siasa bebe ile to produce na enough. We produce more than enough maize. Itikoshi na ni gore ni 2017 look at to fataraga strategic grain survey fataraga gudia sigana ikoragwo i milioni igiri twenda cio tha ici twina cio we have twina cio no twadi na bebe surplus uthogora ndio gweta tatu because already supply kwa ku supply gutire ikonya. That is the problem we're dealing with. Ikonya, please na muthikiri wa Kameme please turi kwa gucia gunia agikorwo mai me drathi uru kindu I think turi kwa 32 million bags of per year ta bururi na mwaka 2016 to produce only 18 million. Kugo supplies ino ihoya reserve ni raigwa ina siasa nyingi tondu bebe ciaja ku import uri ona bebe ciaja kuma no cia importirwo mo mwaka uyu turorete ri projection show the sheer meteorological iroiga bebe tutiko produce enough, which means mwaka uyu ni tuku deplete ke reserve yo etwike no tinigi nigetha mwaka wa 2020 gai kugiko brade kura then nikatara kwira the only way gwika uguo nikio ukorwo na thirikari ti kwira andu mathie ma diversify na ndo maikare the meciria atiri bururi uyu urari kwa bebe cigana ate urari kwa na ndungicenjia staple food na muthenya umwe mungikuria makorobia eka 10,000 andu matigeia kuria makorobia in place ya ugali. It can't happen. So the first step ni strategically gwiciria atiriri ithuita bururi itondo nuri kana mundu etagwo Maslow akwirire the very basic needs ya mundu ni irio nguo na handu ha gukoma na uri kwa tuika riera riho to ito riera githuka na mai ni irongereirwo but the basic one ni irio na nguo na handu ha gukoma koguo andu bururi we wothe uri utangihota kwi feed ndukona self esteem ndungihota guthie na mbere na nikiona maburi maria mathia na mbere the first thing they do ne gwiciria atiri andu aituri mari kuria ki thondekio thirikari existete thirikari gituka no yakwira andu thie mu diversify to what taru marera andu horo wa makorobia macio ni undu wa ki tondu muthi kwina demand nene muno ki China. That is an example. China re no nikio ni era propagate ona cio marero no igwe magweta makorobia China ni marakuria makorobia in 5-10 years gutiko na market ya makorobia China mari producer makorobia ma ku export, which means they go correct atia ithuiri twagirwo gwiciria atiri as a nation neta tugika nigetha in 5-10 years tuko tu feedete as a nation our staple food is maize neta tugota go support arimi acio bebe nigetha maga tondu tu how much it costs to produce a ton of maize. It's not a secret. Kone to ege ikuruka below these re arimi acio then ma lose neta tugika nigetha to balance and that's what people do the whole world. Na ni raje tukithira atiriri tarora ni njui tugikura turi anini ni gwitu twahandaga bebe na mboco na guku kuotha Kiambu niguo twatwire tuwi bebe na mboco na kuu gatakati ka bebe na mboco ni gukora mianga na kina utaview. But what happened today the Kiambu ino ni andu igara mahanda bebe na mboco icio andu makithira handu makiona atiriri ithira tutaithia niturajithera haya for example ando makiona taru ni ndoni andu mambia gwika atiriri magitara makiona bebe mbeca iria ciheaga kurimithia na kugura fertilizer na mundu maria mangi mothe thiini wa eke imwe ije handa thara bebe igikura kimera kimwe ngukonje ndetie thara maita meri na uhe mbeca nyingi gukira ki bebe ucire mundu eciria narua tondu to them ni ati we okite guthondeka mbeca na kumenya atiriri ati ona ingi handa thara haha ndiwendie ni kuhota kugura mutu. I am giving it a business thinking ndogo niguo ndeciria marerwo wiyurie atiriri kana ungitura wikaga undu umwe maita maije na nduraguteithia kana undu ucio ni ubati guthii na mbere gwika koguo ri nyonaga atiriri Kiambu nyonaga waikaranga ukoigua nyingi gwatuika kina andu ni beka atia ni macenjia andu maikara magicenjagia ni turambirie kuhanda manyumba otogumathi rakwira to mundu arona kona atiriri haha ni he kuhe value he na nyumba as opposed to ugohoro Dedi vetu tukwana gutwarithia na ndenda kuga ati undu nie ngenda kuga horo kuga atiriri
bebe nĩ twarĩtie ũhoro wa bebe ihinda inene mũno na ũhoro ũcio nĩ gũteithia tũteithagia andũ a Rift Valley debate tondũ wao nĩo mahandaga bebe and I agree tũteithagia ithuothe no nĩ ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ bebe hingo ĩrĩa twaruga bebe kana bebe ciathĩo mũtu ũcio ndũrĩagwo wĩ ika nĩ kũrĩ gĩtowero nakĩo gĩtowero kĩu kĩrĩmagwo gũkũ arĩmi a matharũ arĩmi a hoho ndania maũndũ marĩa mangĩ mothe me gũkũ gwitũ mũrĩmi ũcio ndarĩ ararĩria ũhoro wake tondũ indo irathũkĩra ona gũkũ mũgũnda thũkũma irathũkĩra mũgũnda waru irathũkĩra mũgũnda rĩu koguo na ithuĩ andũ a Central twambie gwĩciria atĩrĩrĩ aya makĩaria ũhoro wa mũtu twambie gwĩciria ũhoro wa gĩtowero nake mũrĩmi wa gĩtowero arĩrĩrio aya thengio mũno no tinde wega ugo ũhoro mwathi bũrũri ndũgĩthiĩ kwenda gũtwarithio na plan na effectiveness ya andũ kwaranĩria na gũkorwo na program cia gũteithia bũrũri na nĩkĩo ndĩra challenge thirikari meciria atĩrĩ matikaĩre andũ macarie alternative ma advise andũ no alternatives ziriko icio mararia ũhoro wacio based on a policy paper ya kuonania nĩ tũrenda kũhũrana na ng'aragu. Thank you bona mwathi kamũira ũthiĩte nyambe njuge atĩrĩrĩ he ibuku rĩ haha ibuku rĩrĩa rĩetagwo The Bailout Plan 7 Principles to Get Us Out of the Ruts of Life, The Secrets of Abundant Living. Ũndũ ũrĩa thomete ũkangenia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ mwathi. Take 100% chapter ya mbere. Take 100% responsibility for your life. Utige excuses, utige kuga nĩ ng'ania kana ũndũ ũrahappen nĩ tondũ wake we mwenyewe rĩ maũndũ marĩa ũreka na ũndũ ũcio nĩ ũthomete mũno thĩinĩ wa mabuku maingĩ mũno. Take 100% responsibility for your life. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo The Bailout Plan, ũthiĩ Facebook page ya mwathi warie na mwathi nĩ aheanĩte namba yaku ĩ harĩa Facebook 0720204466 na njokie ngatho andũ aingĩ mũno marahũrĩire na andũ ana Nyuki mũndũ ana Ikuru andũ Maral ndatumira mabuku na G4S makenda mabuku nyita ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũteithia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na tũrĩ oro hau ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ ndũgakũrĩa ũguo Nyandũma nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa yuthi wa Taranda andũ mathiĩ monanie talent ciao kũrĩa ũguo Kagwe Stadium harĩa ũguo mwathi nĩ agakorwo ũguo Ikonya nĩ ũgoka nĩ tondũ wa wendi wa Jehova Mwangi wa Maridadi nĩ agakorwo kuo Karungo wa Gathangwa nĩ agakorwo hau Madam Chania nĩ agakorwo hau Zaki Kinuthia nĩ agakorwo arĩ hau mũndũ ũgwĩtwo Ekra Ndung'u wa German Institute of Professional Studies nĩ magakorwo me hau ithuothe twaranĩrie na nĩgetha tuonanie talent citũ nĩgetha andũ meyeherenie metheme na ũhoro wĩgiĩ ũnyui mũru wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia.